Gukumbata na nganga no imwe cia mithemba ya nyoni iria Batiri Peter Githinji kuma kanitha wa gathoreki wa St Charles Rwanga mwena wa Nyeri akoretwo akirĩithia mũgũnda-inĩ wake uria uri itũra-inĩ ria Babito gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni. Ni wira Batiri Githinji aratũtarĩria ndũthũkagia mathaa make ma gutungatira mũingĩ kanitha-inĩ amwe akoretwo akiũtabania rĩrĩa arĩkania na wira wake wa muthenya o hamwe na mithenya yake ya kuhuruka. Urimi uyo atũtarĩirie aurutaga kuumana na wendo wake wa nyoni amu mucii kwao kuria arĩrirwo nimarithagia mahiũ o hamwe na mithemba itiganite ya nyoni. Iria tutari mawira-inĩ ma utungatiri ni ngoragwo na mbũri ciganona na nyoni iria cigĩte nĩ ũndũ wa ũthaka tondũ kuma kũrĩa ndarereirwo mũciĩ gwitũ guka nĩ aigĩte nyamũ nyingĩ na kahĩĩ kanini ndatindaga nacio ngĩmenya ũhoro wa ngũkũ mũno ngĩmenya ũhoro wa potri cia mĩthemba yothe. Kũringana na Batiri, ũrĩithia wa nyoni nĩ wĩra atangĩrĩra kwambĩrĩria amu no ũkoretwo ũkĩmũhe handũ ha kũrĩra ihinda-inĩ rĩake rĩa kũhurũka na oho akona kanya ga gũtara arĩmi kuma mwena ũcio gĩthomo kĩgiĩ ũrĩmi wa nyoni kuona we nĩahotete gũthomera ũrĩmi ũyũ na njĩra hinyu. Maita maingĩ hĩtũkagĩra haha weekend afternoon ngaciona ngaigua thayũ alafu na rĩrĩa ndĩka-off kona ha gũtinda nginya ngaigua ndĩ occupied nginya ikĩgamba mĩgambo mĩingĩte ũkaigua nĩ ta rwĩmbo iraina na igakũruta stress. Na ningĩ nĩ mũrĩmi agĩũka njũrie kĩũria nĩ ngũmũcokeria wega mathaa marĩa ndĩ free nĩgetha ndĩmwĩre icibrindaga atĩa na kĩ tondũ no ngĩthomaga research. Thomeire itarĩ na nĩkuo nĩmendete nyamũ mũno na kũrĩa ndarĩthomagĩra itarĩ nĩ ndarĩ na ducks na turkey. Githinji oho augite ũrĩithia wake wa nyoni ndũkoragwo ũrĩ wa gũthondeka mbeca no nĩ ũrĩithia akoragwo agĩtabania kumana na wendo na ũthaka wa mĩthemba ĩtiganĩte ya nyoni kũrĩa augite ihinda rĩa thigũkũ rĩakinya nĩ aheanaga nyoni ici kũrĩ amwe a aikari a Kieni. Tarĩu niĩ ndũraga tũcui makĩria nginya 50 na hĩndĩ ya thigũkũ nĩ hotaga nginya kũhe andũ makarĩa thigũkũ tikĩendagia na ndiendagia citi cia kwendia hĩndĩ ũngĩciria kĩbiacara rĩu nĩ gũthũkia mathaa maku nĩ gũthũkia mũtwe waku na maũndũ mangĩ koguo no cio thaka na cia kũigua ikũruta stress na ũgĩkena o mũthenya nĩ ũndũ wacio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.